Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithiwe haria hothe urathie na mbere gutwamukira utiku wa umuthi ari tariki 10 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Uyu ni mutaburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikunegereria utiku wa umuthi. Ilitubidi tuhame kwa manyumba sababu hatugiagoja maji. Aikari a Kirinyaga na Tana River gutara hathara kumana na muiyuro wa mai kurumirira mbura nene iria kuretwo kiura guku bururi-ini. Aikari a gicigo giki tutikwendia ruriri ni undu wa micere na mboco. Aikari a gicigo giki kuga ni maiganire na maumirira ma ithurano cia wamurani makiuga irari na waragania. Ndoingi aria twanona mathia kurora mundu hihi ugacoka muone ruciu no inyuĩ ni mweka giko giatha tondu mukuru uyu muona ndari hindi akaka kumurehera kindu. Akenya gukungwira aciari atumia na njira itiganite guku bururi-ini. Ndoga nyumbani nilikiwa Kenyatta kaenda kaolewa mara pengine. Na andu guthutukania aria mari na kansa ya mumero kuona matihotaga kwiaria. Mutawari witu na njira ya ciko ni Wangui wa Mwangi njitagwo Mubi wa Chege ngatho o ringi ni undu wa unyitaniri waku. Makiria ya family 65 kuma matura-ini ma Mwea na Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga mahinyiriirio guthama micini yao kumana na muiyuro wa mai uria ugumeire matura maya. Ritana otariri rigikio ni atongoria a Tana River kuona kuri na muiyuro wa mai thutha wa rũĩ rwa Tana kuna. Kuringana na Senator Danson Mungatana, andũ aingĩ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria irĩ thĩ kaunti-inĩ ĩno marĩ ũgwati-inĩ wa kũhutio nĩ mũiyũro wa maĩ. Rĩrĩ mbura ithiĩte na mbere kura matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hathara ikoretwo ĩ nene gũkũ aikari magĩthama mĩciĩ-inĩ yao gũkũ magĩtara hathara nene. Makiria ma family 65 kuma icigo-inĩ cia Mwea na Ndia ni mahamũrithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mĩiyũro ya maĩ. Na wakati hiyo mvua ilinyesha ilituharibia mali mingi sana, sababu hiyo mvua ilikuwa kali sana, na sababu hiyo maji ilispread ikaingia kwa manyumba, ilitubidi tuhame kwa manyumba sababu hatugiagoja maji, maana nao maji ni adui. Tukaiondokea na tukahama. Sasa hatuko kwa makao. Ni kuomba, tunaomba mahali ya kujisaidia. Itora ria Kanganja Mukure ni rimwe ria matura maria matoire magomeirwo ni mĩiyũro ya maĩ. Muthi family 15 igethama kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩikara wabici-inĩ ya Chifu. Mahara watu wameafektiwa na maji, na vile maji imekuwa mingi, hiyo mvua inanyesha saa hii imefanya wahame. Saa hii tunasaidiana na watu wa Red Cross kuwatafutia namna ya kukaa, hata ingawa tunawa advise wahamia mahara juu, wasikae mahali kwa wanaweza athiriwa na maji. Kuringana na aikari, maĩ makĩgwo kuma mena ya rũgongo makoretwo magĩikũrũka na kwaraha mĩciĩ-inĩ yao na kũmatiga hatĩka-inĩ. Tangu mvua ianze, hiyo kijiji yote imeroa maji. Kuna nyumba hata maji mengia mpaka ndani, mpaka vitu za wenyewe zikaharibika. Na ndio sababu tumesaidiana na watu wa Red Cross tuone kama watawashughulikia kiasi angarau wapate namna ya kukaa.
agitwara uteithio kuri family ici. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa mutharaba mutune kaunti-ini ya Kirinyaga Martin Kagunda augite ni marethana na njira cia kugitira aikari aya, guku akiuria aikari aria me muhuro wa Kirinyaga guthamira kundu kungi maundu mataneha makiria. Sasa wakati hizo mashimo za kware zinaingia maji, inaingia kwa manyumba zao na kwa hivyo haziwezi karika. So kati ya zile vitu tunatahadharisha watu ni ati wakati mvua inaendelea kunyesha, ni vizuri tutoke kule ambapo kunaathirika sana na maji na tuende pahali juu kwenye maji hawezi tuathiri. Nazo tukisema the long lasting solution ya zile pahali ambapo kunaathirika na maji, tukipatiana an example ni ati hii kijiji ya Thigoko. Tumekuja huko kwa miaka zaidi ya 3 sababu kila wakati kuna mvua watu wanaathirika. Na kuo kaunti-ini ya Tana River kuri na icigo ihutitio ni muiyuro wa mai thutha wa rũĩ rwa Tana kuna. Muiyuro uyu ni utigite aikari aingĩ ũgwati-inĩ thengia wa hathara ya indo ciao. Na kuo seneta wa kaunti no Danson Magatana akiuria andu aria maikaraga icigo-inĩ iria cirĩ thĩ guthama. Kuna mpangilio wa kutengeza High Falls Grand Dam ambayo itashika maji. Haya maji yatakuwa hayakuji kusumbua watu, yanakuwa released in a controlled manner. Mnanielewa? Sasa ndio tunataka hiyo High Falls Grand itengenezwe ili tusiwe na hii shida ya kuhamahama. Nake uria wari gavana wa kaunti ino Hussein Dado akiuria thirikari ya kaunti guteithiriria andu aria magomeirwo ni muiyuro wa mai. Kuna pesa ya special programs in millions, wacha hata kungojea national government. Kwa hivyo tusimame, Mheshimiwa Senator, msichoke, Mheshimiwa Speaker, muhakikishe kwamba watu wetu wasipate shida wakati huu wa mafuriko. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangu wa Karanja. Tukimulika riboti ĩngĩ, atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ matetetie thirikari kumana na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugithie na mbere guku bururi-ini. Makiaria mari mwena wa Rugai Kajiado hindi ya mitha ya kuririkana mutungatiri Julius Dumia uria woragirwo kiumia kihituku mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru. Atongoria aya matongoretio ni Rigathi Gachagua ni maugite thirikari yanga gwika uthuthuria Baranginyo ni meguthie nginyagia wabici-ini cia munene wa borithi gutwara mateta mao. Ni mugite ni undu wa kieha kuona atungatiri magitharikirwo na kuragwo, undu uria wonekanite kuongerereka guku bururi-ini. Ni igongona ria kiririkano ria mutungatiri Julius Dumia uria waofanirio ni meitu na ikimuraga mwena wa Bahati Naikuru kiumia kihituku. Atongoria a kanitha, arata, arumiriri a kanitha uyu hamwe na ateti makinyitana na kuririkana mutungatiri Dumia makimugweta ta njamba irahuranagira uma. Ni maugite he bata thirikari yoendete na uritu uria wagiriire. Mchungaji, nilikusikiza sana moderator, and you know you are my friend, but today I listen to you very well. Ulisema ni Mwenyezi Mungu alipeana reverend na ukasema ni Mwenyezi Mungu atampokea, lakini hukusema ni Mwenyezi Mungu alimchukua. Because ukweli ni kwamba hajachukuliwa na Mwenyezi Mungu, kupokelewa ni sawa. National Intelligence Service, DCI are there and it has been functioning all along. Lakini wameweka masikio pamba wasisikie sauti ya wananchi. Akiaria hindi igongona riu mwena wa Rugai kaunti-ini ya Kajiado, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni ugite ni undu wa kiha kuona atongoria a kanitha magitharikirwo na kuragwo. Ni ugite ni undu wa kiha kuona thirikari ikia undu ucio na uhuthu. I with other leaders who work with me will fight so that you are assured of your security, so that you don't serve in fear, so that your families do not live in fear and anguish. Ati ya kwamba mchungaji akiondoka watoto wako na wasiwasi kama atarudi. Rigathi agithingata atongoria a makanitha gukua gikuo giki na uritu niguo mamukire anja ya no watafanirie giko giki. How do the minister feel when this young girl now will never know the love of her father? What crime has this young girl committed to be denied the love of her father?
at such an early age. And the government doesn't seem to care. Rigathi akiuga etikia a kanitha wa PCA ni marenda anja na ihenya ya atabania agiko giki kwaga uguo ni makarurungana nginyagia wabici-ini cia munene wa borithi niguo kumatha anja iria meterire kwa ihinda ria kiumia kimwe. If the worst comes to worst and there is no action, we'll have to mobilize our parish ministers to storm the office of the Inspector General to demand answers, so they can be assured of their safety and their families. Please sit down, Shanice. That young girl who was here representing these families, she captured the mood in all the families. Kuringana na borithi ekwiro eri ni maikitio ngono kumana na gikuo giki makiuga ni marathie na mbere na uthuthuria. As leaders, as the area member of parliament of where he lived, there comes a time that silence is betrayal. Kama sisi wote hatutauliza ni nini ilifanyika, itafanyikia mwingine na itaendelea. So everybody must ask, what happened to Reverend Ndumi? Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ihinda rĩa mweri ũmwe gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karau kaunti ya Nyandarua, ateti a mĩahu ngũrani ya kĩũteti marahuanaga makinya ndaci-inĩ o mwena ũkĩenda arĩa marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti waguo mbere ya ithurano cia wamũrani iria irarĩkĩrĩirie mũthenya wa ira. Ciama cia UDA na DCP nĩcio irarĩ na ũng'etheri mũnene. Kĩama kĩa UDA kĩrĩ na ahũranĩri 10 nakĩo kĩa DCP kĩrĩ na ahũranĩri 8, gũkũ nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mũndũ ũmwe tu weyumĩrĩtie kĩenda tigiti wakĩo. Nĩ thutha wa ciama cia DCP na UDA gũkorwo igĩtabania ithurano cia wamũrani wa ahũranĩri ao a gĩthurano kĩnini kĩa mweri 16 wa mũgwanja gĩa gũthura mũmbunge wa gĩcigo kĩa Olokarau. Mĩahu ĩno yerĩ ĩgĩkorwo ĩkĩng'ethanĩra o mwena ũkiuga nĩguo ũrĩ na nyiti mbaru arĩa aingĩ, no thutha wa ithurano ici gũtabanio aikari a Karau arĩa maratigĩrĩire nĩ mathingata thayũ marakorwo magĩthura atongoria arĩa marenda makarirũkia bendera ya ciama icio cierĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa mweri wa mũgwanja. Wameamua ni Kamau Ngotho, and we want to see our party united. We are going to support our candidate, our nominee Kamau Ngotho, na tunajua ushindi itakuwa yetu. Hatutaki kusikia mtu ameenda kotini, hata kama hata kwenda kwa IDR. Tumeridhika na saa hii ni kumsupport Kamau Ngotho mpaka tumuonyeshe Kasongo hapa sio wapi. Ahotani a tigiti ya ciama icio cierĩ Mũcinanyaga wa UDA na Kamau Ngotho wa DCP makiuga nĩ marehoka gwĩka kambĩini cia thayũ, o mũndũ akĩonania mwĩhoko wake kũhota ithurano-inĩ icio nini. Cukuru gĩthomo no gĩthiĩ thĩ, no tũgũithie ta cukuru itũ wa Kĩganjo haha ĩrĩa tũkwĩrĩria bithi tamu na 7,500. Nĩkĩo ũrona o mũthenya ũrona ciana na uniform mũthenya cigĩcoka na mũciĩ. Nĩ turenda ũhoro ũcio tũni andũ aitũ matikarũmĩrĩre maũndũ marĩa megũka kwĩrwo nĩ ateti kuma kũndũ na kũndũ. Kĩrĩa marabatara gwĩka nĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ũkũhota gũtindĩka maendeleo ma Karau makorwo magĩthiĩ kuma harĩa marakinyĩte magĩthongithio hau mbere. Kũrĩa kumania na rĩu mũingĩ wa bũrũri na makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya megũkorwo makũrĩire maitho gĩcigo gĩkĩ nĩguo kuona mwerekero ũrĩa mekuoya wa kĩũteti. Tũroria na kĩitũ wendia gĩbandĩ gĩaku mũndũ athiĩ register-inĩ ĩyo nakĩo egũthiĩ handũ ũkĩogĩrwo, egũthiĩ handũ register akombe nyamũ ici ciĩtagwo Fuliza Karoni ũkĩore. Nĩ kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Olokarau Nyandarua nĩkuo atongoria matiganĩte arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mekũgomanĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrũmĩrĩra ũhotani wa Sami Kamau Ngotho ũrĩa ũrahotanire kũrirũkia tigiti wa kĩama kĩu. Andũ mathiaga na guoya matiendaga kuonwo nĩo marathiĩ gũikĩria UDA na inyuĩ mũrathiaga no camba he mũthuri ũmwe kwenda mũnyonie ũrahuhaga biringi gũkũ akĩraga andũ ũmĩrai ũmũthĩ nĩguo gĩthurano gĩa itungati.
tutikwendia ruriri ni undu wa micere na mboco kanona ciringi 200. Atongoria ya maugite mena mwihoko kiama kia DCP nikio gikahotana giturwa kia Olokarau makiuga namba nene ya aikia a kura aria mareyumiritie guthura muhuraniri wa tigiti wa DCP ni wira muiganu wa kuria ngoro ya muingi wa Olokarau iri ni muci wa itungati na haria muri uria murabanga miradi ni mukurehe ni mukunoga na murarehe tondu thirikari wira wa thirikari mwathurwo ni kurehe maendeleo matura-ini uguo gutire favor na mwarehe ni sawa mwikaribu no mumenye guku ino ni zone ya DCP handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Gatho ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ reke tuhumuke oro hanini riboti makiria wona twacokereria. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Turn up the heat with endless entertainment on StarTimes. Feel every moment of the action as the biggest leagues reach their thrilling finales. Recharge your monthly subscription to unlock a world of endless drama to enjoy Novella E, now available on your Nyota bouquet. Dive into blockbuster movies with the launch of TNT, your new home of big screen hits. And for the little ones, a world of non-stop fun on Cartoon Network. Now on StarTimes. That's more like it. Renew your subscription for non-stop entertainment, drama, sports, movies, kids, reality, and news. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayo ka Muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigirira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndehithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. Gatho ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ. Minister munene Musalia Mudavadi nĩorĩtie arũmĩrĩri ya President William Ruto kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra Ruto nĩathurwo rĩngĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nandi arĩ hamwe na atongoria angĩ, Mudavadi augĩte he bata Ruto amũkĩre kura nyingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũndũ wothe gũthiĩ igoti-inĩ.
Igongona-inĩ rĩngĩ Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩokĩrĩire President wa kana Uhuru Kenyatta nĩguo ĩkuruhania na ũteti akiuga abatie kũrũmĩrĩra makinya ma President Daniel Moi na President Mwai Kibaki. Athiriti ya President William Ruto makĩhĩkana na mahinda nĩguo gũtigĩrĩra nĩyũkia itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩorĩtie arĩa maranyita President William Ruto mbaru gũtigĩrĩra nĩmeyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra ũhotani wake ndukanekĩrĩrwo ũcuke kana nganja. Wale ambao wana identity cards katika county hii na kwengine, if you are listening to me about the size of the victory, we cannot afford to have that kind of registration. The next round is coming. Nataka niwasihi tujitokeze, we urge each other, hata sisi kule tutasukuma zaidi. We want proper registration, we want massive registration, we want the proper victory. Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa Peters Cathedral Kapsabet kaunti ya Nandi, Mudavadi nĩatarĩirie he bata Ruto akahotana kwa wĩingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũndũ wothe gũtengemania cira wa kũregana na ũhotani wake igoti-inĩ. Round ya kwanza ya Uhuru kushinda kulikuwa na petition. Round ya pili ya Uhuru kushinda kulikuwa na petition. Round ya kwanza ya Mheshimiwa Ruto kushinda tukawa na petition. So we must break that cycle. Tuhakikishe kwamba this time we shall not have a presidential petition. Igongona-inĩ rĩngĩ Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩokĩrĩire President wa kana Uhuru Kenyatta nĩguo ĩkuruhania na ũteti akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩagĩra kĩene marĩa mothe akinyanĩirie ta President wa kana. How will you call the country to order if you are visibly biased, permanently complaining, calling people names, and saying things that are not understandable by any reasonable person? Hizi ndizo vitu tunakuambia kwa heshima. You are our president. We give you the respect of a retired president. And respect begets respect. Jiheshimu, uheshimiwe. Wetangula akiuria Uhuru arũmĩrĩra makinya ma President Daniel Moi na President Mwai Kibaki na ĩtĩkĩrie thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanĩrie ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri, mtu ya kusaidia nchi. Speaker wa mbunge no ataburukirie kĩoneki gĩake gĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2032 rĩrĩ gĩcigo kĩa Western kĩonekanĩte kũgayũkana ho kamũrũgamo wao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa 2027. President wa Faraja Emmanuel Macron nĩ gatagatĩ ka ma-president marĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. President William Ruto ũmũthĩ atinda akĩamũkĩra atongoria a mabũrũri matiganĩte thingira-inĩ wa iregi kũrĩa atongoria makĩria ma 30 matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia bũrũri-inĩ kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Nĩ kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrehe hamwe atongoria makĩria ma 30 kuma mabũrũri matiganĩte. Ũmũthĩ President William Ruto agĩkora arĩ na mĩhang'o mĩingĩ o ta gaturu hĩndĩ ya mahanda thingira-inĩ wa iregi akĩamũkĩra atongoria aya. President wa Faraja Emmanuel Macron arĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩkinyia. Nĩ kĩgomano gĩtanyĩtwo kũrĩmĩra ũrutania wa wĩra gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na bũrũri wa Faraja mũno harĩ maũndũ ma ũcenjia wa rĩera, thayũ na ũgitĩri, ũrĩmi hamwe na mĩkombithanĩria ya mbeca. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩiga bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mwanya thĩinĩ wa thĩ yothe harĩ matua ma bata makĩria rĩrĩa mabũrũri marĩa makũrĩte na marĩa marĩ hinya maitĩka kũmũrĩka gĩtarũ kĩa Afrika.
kumana na kigomano giki ukui mucini wa Nairobi ni utanyitwo kuhutio na njira nene kuria barabara imwe ikahingwo na ingi kugia na muthianiro munene wa ngari ta barabara ya Mombasa Road, Rangata Road, Thika Road, Limuru Road na Kiambu Road. Barabara ikahingwo ni hamwe na City Hallway, Parliament Road, Harambee Avenue na Taifa Road kuria no ngari iria igakorwo cikierekera kigomano-ini giki oho igitikirio kuingira nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Andu matanyihiire ngiri inya nio matanyitwo kunyita itemi thiini wa kigomano giki, muingi ukiurio kugia na ukiririria na kurumira mitaratara ya yagiriire riri honge cia ugitiri ciranire ugitiri ni ukorwo kigaciririo na njira nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na tukimurika riboti ingi, aikari hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni matetetie thirikari kumana na guthuka gwa barabara ya kuma Kĩmbĩmbĩ guthie Kajiji nginya PI, undu uria uthararitie mihang'o ya ukui. Atongoretio ni uria wari munini wa Governor Peter Ndambĩri maugite barabara ĩno yenjekete mitaro na onathengia wa gutura iruguragio waki wayo ni wakwamire, undu uria urarakite muingi wa matura maya na kumatiga magitangika. Barabara ĩno ya Kabĩbĩ guthie Kajiji nginya tauni-inĩ ya PI, muoroto wari kunyitithania matura maya na kweheria mitangiko iria aikari makoretwo makigerera magithie thabari ndaya tauni-inĩ cia Mwea na Embu, no ona thengia wa gutura iruguragio gutiri undu ukoretwo ugithie na mbere. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ yenjekete marima mariku, undu uria urituhitie mihang'o ya ukui mwena uyu. Barabara ĩno nĩ barabara imwe tũraigua nĩ betwe contract na contract site na turona aibara Kĩmbĩmbĩ bwa igite maragita na gakoma bau. No twende kuga angikorwo wĩra nĩ ũremete na twagu maratwĩra mbura nĩ ĩremete barabara ĩno kũrutĩkĩra wĩra. Nĩ tũrete ũragita grading yambe ĩnyitĩrĩre andũ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ ũrĩa wari munini wa Governor Peter Ndambĩri magiũkĩrĩra thirikari kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno. Ongiuma Kĩmbĩmbĩ wambatĩte ya Kajiji nĩ ũkũnina mathaa matatu wĩna ngari. Ũngĩthiĩ wambatĩte ya Tonye ngari ĩte ngari ya four-wheel ĩtĩngĩambata karĩma karĩkũ. Ndambĩri oigĩte muingi wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea ũkoretwo ũgĩtiganĩrio harĩ ũthii wa na mbere, na barabara ĩno ĩrĩa yarĩ yarahũre wonjoria mwena ũyũ ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari. Ĩkambatwo rũgongo rũrĩkũ? Ũngĩthiĩ rũgongo rũrĩa gũtirĩ kũndũ barabara ĩngĩrema kũthiĩka. Wakorwo ĩna rami ĩna ma gũkũ gwitũ ndĩrakwamire na aba mũndũ ũtukũ mũgima ndarutagwo nĩ andũ niyo ndĩna ngari ya four-wheel. Aikari magĩteta kuona maramu ĩkoretwo ĩkĩrutwo mwena ũyũ na gũthiĩ gũthondeka barabara mĩena ĩngĩ rĩrĩ o matigĩtwo magĩtangĩka. Na gũkũ ũkorage ngari gũkũ tarĩ iraraga gũkũ barabara mũgoka gũkũ barabara ũtukũ rĩa kurĩte no ũkore ngari ona ithano na ithathatũ irereo barabara. Tarĩu marima aya mothe nĩ ngari ĩrĩkũ ĩngiumĩra. Aikari aya arĩa nĩ arĩmi maugĩte matirona umithio wa ũrĩmi wao kuona matirahota kumĩria indo ciao kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko. Barabara ĩno itũ nĩ ĩcokete gũkoragwo ĩkĩthũka mũno, tarĩu kibikibi nĩ iraremera mũno na ngari kumĩria mĩrigo. Kĩriba andũ nĩ tũragiĩka mũno, rĩu tũngĩboya tũthondekerwo yo takoo no kũbotekeke. Nginya kumĩria arwaru kũrakorwo thĩna barabara ĩno itũ gwatuka tondũ ĩna marima mũno. Tũĩthondeke no tũcokie ngatho na tuge ũguo nĩguo twenda. Andũ arĩa matũraga matwĩragĩra ciĩranĩro itarĩ cia hinga. O kĩmera kĩa ũteti no nginya moke matwĩrĩre na barabara ĩrĩkũ. Na gũtirĩ ũndũ ona mo marĩ mahingia. Mũndũ ingĩra mĩingĩ na thirikari yake barabara mathondeke kana tũmaumie. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa gũthondeka barabara ĩno, makiuga ndĩkanahũthĩke gwĩka ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte. Barabara ĩno nĩ njũru mũno, nĩ tũthondekerwo barabara, no nĩ ĩrabibũka maĩ barabara. Ĩrabibũka maĩ, irori irakuama gũkua mabarabara. Nginya tũkaga wa kũbetũkĩra. Barabara tũrĩte ĩkĩte siasa mĩaka na mĩaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna.
Na rĩrĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo ũkoretwo ũkĩgũmĩra namba nene ya atumia nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyumagĩria kaingĩ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna marĩa maumanaga na ũtheremu waguo. Eunice Muthoni Mũrĩithi kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrigitwo na kũhona mũrimũ ũyũ, no nĩ kumana na ũrĩa eyumĩririe tene agĩthũrimwo akĩtĩkĩra na kũhĩmbĩria thabarĩ ĩno, akiuga rĩrĩa mũrimũ ũyũ wamenyekana ũtheremete garama ya kũrigita ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Rĩrĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo kũrĩ atumia ũkoretwo ũgĩtherema na gĩcunjĩ kĩa 43%. Kambĩini ĩkoretwo kũrĩ atumia makĩnyĩrio kwĩyumĩria tene gũthũrimwo mũrimũ ũyũ nĩguo karigitwo tene na kũgiria mathĩna marĩa meyumagĩria rĩrĩa mũrimũ ũyũ watherema makĩria. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia bũrũri-inĩ mekinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete makĩria na gũkinya gĩkĩro-inĩ gĩa 3 na gĩa 4. Kwĩna predisposing factors kana factors iria irongerera chances ciaku cia kũgĩa breast cancer. One of them nĩ hormonal. Kwĩ hormonal nĩ rĩrĩa mũtumia kana mũirĩtu ambĩrĩrĩtie periods at a young age, rĩrĩa mũtumia akinyĩtie menopause at a later stage, rĩrĩa mũndũ mũka especially during menopause atũmagĩra ndawa cia hormone replacement therapy anake in advanced risk. Eunice Muthoni Mũrĩithi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrigitwo na kuona mũrimũ ũyũ mwaka-inĩ wa 2016, akĩigua arĩ na wĩimbo nyondo-inĩ yake no ndarĩ na ruo mwĩrĩ-inĩ. Ndathire thibitarĩ nĩ ti gũturwo ndaturagwo ni ona ndarĩ o mũgũnda, koguo ndebutabutia gĩthũri kana nyondo yakwa nĩ ndaiguire hena kalamu, na koguo ndaigua hena kalamu rĩ ngĩhoya ikinya it was on a Saturday, ngĩhoya ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ akĩconfirm kalamu kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ kuonwo makĩria na ngĩtũmwo kĩrũgũ referral. Thutha wa gwĩkinya thibitarĩ na kũrutwo wĩimbo ũcio akĩonekana ena kansa ya nyondo no yarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mbere, ũndũ ũrĩa warĩ mũhũthũ kwambĩrĩria thabarĩ ya kũrigitwo. Mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa mũciĩ ndagecirie kwĩrwo wĩna kansa atĩ that is death. No, ũka na gũkũ kũrĩ andũ wĩyumĩrie ũke kũrĩ andũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ akuona nĩ wekũkũve way forward na nĩgetha treatment yambĩrĩrie. Kũrengwo nyondo yake hamwe na chemotherapy mahinda kwa mahinda nĩcio ciarĩ iremithia nene cia kũrigitwo mũrimũ ũyũ, no ĩno nĩ thabarĩ etĩkĩrĩte kũhĩmbĩria na kwĩĩtĩkĩra. Kemo nĩ koragwo ete njega tondũ ona andũ nĩ matavĩkaga, andũ magakorwo ona andũ ũrĩa mahana ona ũkaigua tu nĩ ũrwarire, angĩ ona kwĩthugumĩra nĩ methugumagĩra. Ningĩ challenge ya kuma gũkũ kũthiĩ kinya Kenyatta ilikuwa inatubidi tume kuma thaa 8 cia ũtukũ twathiaga na ngari cia ũtukũ nĩgetha tũkinye by 6 Kenyatta, na wakinya kũu kinya ng'aragu nayo. Thengia wa ngarama nene ya kũrigitwo mũrimũ ũyũ, ũmũthĩ Muthoni nĩahonete na akanyitana na aruna ake arĩa marĩ thabarĩ-inĩ kũmanĩrĩria, agĩthiĩ na mbere kwĩnyĩria atumia kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ matarĩ na guoya. After here nĩ tũkaga tũka-screenwo tũkarorwo kana tũgekwo mammogram, nyondo ĩno ĩngĩ ũkamenyeka kana wĩna kathĩna ĩyo, akorwo wĩna kathĩna ũkerwo mũthenya ũrĩa ũkũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na nĩgetha kũrore. We wĩna kũu mũciĩ ĩtĩkĩra nama ũke wĩyumĩrie na nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma kuonwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩgetha ũhote gũthondekwo ũhone. Arigitani a mũrimũ ũyũ makoretwo magĩcakaya namba nini ya atumia arĩa mareyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ na mekinyagia mathibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete nginya gĩkĩro-inĩ gĩa 3 na gĩa 4. Screening nĩ tũkoretwo tũgĩ-create awareness ya andũ, mũndũ ndageterere nginya rĩrĩa ũgakorwo wĩna symptoms nĩkenda ũke ũrorwe nyondo, but unfortunately as much as andũ aya akũrũ kana aya akũrũ twĩanu improvement kidogo tu, lakini the young generation
bado tuteyonu makienda ku embrace guka kuthimo ritana rigikio kuri atumia kwiyumiria guthurimo murimu uyu tene makarigitwo na makahona na gwithema na mathina maria meyumagiria hindi ya murimu uyu wa kurikana utheremete makiria. Riria uthimitwe kansa ni kuonekana tene, lakini riria utathimitwe urauka maybe stage 3 or sometimes even stage 4 na treatment yayo uroneka ni igakorwo complicated na te guaranteed for cure. Handu-ini ha Kameme TV ngithii na mbere gwithania ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komisia hwaine ginya zinatara. Ni mwete. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute guomboko. Na rwemboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Oh, bang bang. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Cihauga vere. Naguo muthenya wa Friday twakua kendo giothe. #Cocktail Friday. We kangoma. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe a Kenya kona itiganĩte cia bũrũri nĩ makũngũĩre aciari ao na njĩra itiganĩte. Kaunti ya Nyandarua akũrũ nĩ matugirwo na indo itiganĩte cia kũmahũra njeki mũtũrĩre-inĩ. Kũrĩa ningĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga atumia mamũkĩrire ũtungata wa ũrigiti utari marĩhi ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna aratarĩria.
Kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa gatano oro mwaka thĩ yothe inyitanagira gũkũngũĩra aciari atumia, gũkũngũĩra ũreri hamwe na maũndũ mangĩ, na gũkũ bũrũri-inĩ a Kenya makũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra itiganĩte. No tondũ Ngai nĩ ahingũrire nda yakwa na ngĩgĩa twana, ngakiuga no wega na ngĩigua kũmwambararia ona kũmũtĩa. Kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Kanjerũ wadi-inĩ ya Gĩtarũ, Sarah Wangui akũngũĩire mũthĩ ũyũ na njĩra ya mwanya, amu nĩ agĩire na mweke wa kũgenerwo nĩ ageni atekwĩrĩgĩrĩire arĩa mamwĩkĩrĩte hinya wa gũthiĩ na mbere na wĩrutĩri wa gũteithĩrĩria mwana wake ũrĩa ũkoretwo na wathe o kuma gũciarwo. Ona ndirĩ ndaririkanwo matukũ marĩa ndũrĩte na nĩ ndacokia ngatho mũno. Reke njuge nĩ tũkoragwo twĩna moritũ maingĩ, especially andũ arĩa tũkoragwo na ciana ici disabled kana ciana special, nĩ tondũ tũtionaga agũtũririkana. To ũyũ tu nĩ thiaga ngacerera angĩ ngamatwarĩra diaper na ngathiĩ tũkaria nao na kĩrĩa kĩnini ndahota kũmahe ngamahe. Kũringana na Wangui nĩ atĩ thabarĩ ya ũreri wa mwana ũrĩ na wathe ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kũrũmĩrĩra mabataro ma mwana ũyũ. Gũkũ MCA wa mwena ũyũ wa Gĩtarũ Jane Thogori akĩũria thirikari gũcokia mũbango wa Linda Mama amu nĩ wateithagĩrĩria atumia na njĩra ya mwanya. Ena mĩaka 30 kuma rĩrĩa ndamũciarire, na reke njuge niĩ ndirĩ ndona ũteithio ona ũmwe umĩte na nja. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiĩ gũcerera tũirĩtu tũkamahe indo iria ciitũ tũhũthagĩra cia atumia, sanitary towels, alafu tugacoka nĩ tũheanaga diaper na nĩ thengio. Akũrũ mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua matugirwo na iheo itiganĩte iria nĩ hamwe na irio mĩthemba itiganĩte nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ. Nĩ tondũ mũkũrũ ũcio ndũngĩthi kũraihu, no nginya ũkorwo wĩ hakuhĩ nĩ ũndũ wa mabataro make. Twagĩrĩirwo kũmaririkanaga hĩndĩ tondũ pia mena mabataro mao, na rĩmwe ũkoraga bado nĩ mũrigo he mũndũ ũrĩa ũmũroraga. Mũtumia ũcio nĩ arabatara rĩngĩ kũrĩa, no nginya ũmũrore. Ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ hamwe noguo morĩtie ciana kũroraga aciari ao matekũmathutũkania na kũmateithĩrĩria kũrĩa marĩ na ũhoti nĩguo kwĩmathĩra kĩrathimo. Tũngĩkĩriganĩrwo nĩ aciari aitũ tũtigũkĩambia na kĩrumi na mũciĩ. Ni kila hĩndĩ rĩ ũgĩthiĩ na ũgĩcoka ũkaririkanaga aciari aku. Andũ aingĩ arĩa twanona mathiaga kũrora mũndũ hihi ũgacoka muone rũciũ, no inyuĩ nĩ mweka gĩko gĩa tha tondũ mũkũrũ ũyũ muona ndarĩ hĩndĩ akaka kũmũrehera kĩndũ. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga atumia nĩ magĩire na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte hamwe na ũrigiti ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ mũtongoria wa mwena ũyũ Injinia Mũnene Gĩkunju. Wa maitho, ENT na mĩrimũ ĩngĩ yothe ya mwĩrĩ, tondũ tiga nĩ kĩrĩa nĩ ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ndagĩkorwo na maica mega. Rĩu tũrauga a healthy inoe is a wealthy. Tondũ niĩ ndĩronaga na rĩu nĩ ndĩreonera rĩtwa rĩrĩa rĩ thimũ-inĩ ngetana. Gĩkunju atarĩirie acagũrĩte gũkũngũĩra na atumia aya ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo na gũcokia gĩkeno mothiũ-inĩ mao na oho gũtigĩrĩra marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kana Mother's Day nyingĩ tũrabĩtũkĩra, no mũthenya wa ũmũthĩ tũragwĩkũngũĩra tũna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo tũkinyanĩirie. Ngĩribotera Kameme TV. Aboi wa Njũgũna nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩ ũtigaga aingĩ arĩa marĩ naguo matarĩ na ũhoti wa kwaria na magakorwo magĩthutũkanio nĩ ũndũ wa mũgambo kũra. Kũra kwa mũgambo nĩ gũtũmaga aingĩ kwĩnyarara, kwĩmena, kuona ona marĩ mũingĩ-inĩ matihotaga kwĩyaria ta hau gabere. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ aranĩire kana nĩ aunanĩire njũng'wa na arwaru amwe a mũrimũ ũyũ na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũrĩ mwaka wa 2010 nĩguo James Njogu Mbugu amenyire na mũrimũ wa kansa ya mũmero thutha wa gũkorwo agĩthũa na gũte thauti, ũndũ ũrĩa ũmũcũngĩrĩirie gũthĩnjwo na kũrutwo kĩga kĩrĩa kĩrutaga thauti.
undu uyu ugicungereria mutumia wake kumutiga ithenya-ini ria kumutungata hone guku nacio ciana ciake ikimutirika na kumutiganiria undu uria nginyagia arata ake mekire na agikorwo agikara ari wika. Nikatoka nyumbani nikiwa Kenyatta, kaenda kaolewa mahali pengine, tena akaenda kakumbana na mambo yake huko, akakufa wote na mwenye alimchukua watoto nao wakaniondokea, nikabaki peke yangu, lakini nikapona. Something that covers the stomach so that the dirty air doesn't go in or anything that is infectious. You find that when they are somewhere outside like here and there's a lot of wind, they tend to cough a lot. So you have to have that to cover it. You have to keep warm as much as possible and it cannot be exposed. Boguo ni umwe wa makiri maria maroite na murimu uyu bururi-ini na makahotana indi thutha wa guthinjwo na kurwo ni migambo magakorwo magithinekanio kuona matingihota kwiaria undu umwe na kuruta wira muritu. Tumewa wagonjwa, watu waonekanie, kwa hivyo ninaomba saidiwe sana ado demeari botine modutagiriya kwena kama kinta baba abakiria twere tarugide twana ndagira kaki odadie kwaria kadira iga oni kama kinta como no twende ediwega makituteithĩrĩria na nĩgetha twayari maũkĩte mathĩna thautire na kĩndũ kĩrĩa na thauti. No na kuri uguo kuona matingihota kuruta mugambo na kanua arwaru ni maheagwo macini iria mateithagĩrĩria kuruta mugambo. Arĩkia kũigua atĩrĩ manyitwo nĩ kanca na andũ mugaga wanyitwo nĩ kanca no gũkua ũkona ona mũndũ marakuona makamba gũkororia ta mũndũ atarera rũciũ gũkua akiatene kamarakwera aterere atene kumeta gũgũtara magakwĩra ũmenyaga we wa Ngai ũkamenya arakwĩra wa Ngai tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ wathire kũrora kanja tigũthira nĩkĩambĩrĩria kĩa rũgendo na nĩkĩrĩngiuga atĩrĩrĩ ũcio ũrathikĩrĩria rĩ na ũranyona rĩ. If you're just walking around and then you see somebody, or you come across somebody who has an open hole, you will tend to wonder, what is wrong? Something is not right, and the first reaction is a sort of wanting to keep away or wondering what is wrong with this person. And people tend to assume just because there's something slightly odd or different about you that you're a problem, and then that's how stigma starts. Kuringana na arigitani murimu wa kansa ya mumero cungagĩrĩrio nĩ ũtũmĩri wa njohi na thigara ũndũ ũmwe na kũhihia ndawa thumu ĩndĩ thutha wa kũrutwo kĩga kĩrĩa kĩrĩ na thĩna mũndũ no acokerere mũtũrĩre wa ũndũire ona gũtuĩka nĩ mũtũrĩre ũihũirwo nĩ moritũ maingĩ. Thigara nĩ yũĩkaine kũrehe mũrimũ wa kansa ya mũmero. Njohi na mũndũ exposetwo kũrĩ chemicals ta rĩngĩ ta asbestos rĩu rĩngĩ nĩcio nĩ tuga rĩngĩ nĩ occupation kana ũkorwo nĩ ũraruta kũndũ kwĩna chemical ira kũ irritate na mũndũ nĩ agĩaga na dalili cia kansa ya mũmero ĩkoragwo arĩ gũcenjia thauti. Because you cannot communicate without the voice box, people now assume like you're cognitively challenged, they want to communicate for you, they want to say things on your behalf. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ moritũ kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa ya mũmero gũkũ thirikari ĩkĩũria gũthingata arwaru na kũmateithia na macini cia kũmahotithia kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na ribotio ya mwanya iria tukuharĩirio nĩ Mathiũ Ndung'u nĩwe egũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Andũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ auma Wangũi wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twerĩgana.